gukorwa kimanipulate horo wigie maybe momira magithurano nigi kirathi na mbere no igwa riu ningi na gukora tuwe kwina minister na avitha kana officials a committee au mbere committee bithurano ya KBC maragucaniria tenda kana kandrathi ya ciringi bilioni 40 turania atiriri niki kiragithie na mbere kiki kiraria kiria kingi undu umwe na urugie maundu maki uteti tuko tukimrika hena miario koretwe kiario igi ati nitugetikira githurano agikorwo yakoke na uma na haragani miario yo ri irauga ati niguo nagakiona maundu ni maingi muno makiri na ndikawe andikithie wa kura no uragithie na mbere na gwaitwika andu hihi matiumiritie gukiandikithia kura uria hihi gukiagiriire na maundu ma mothe no mukorwo mukihuteka kimwe ne gukorwo makihutia mena ateti aria makiri nao muthenya wa umuthi thi na mbere na guikara thiini wa mutambo cikihanda thaa 2 na ndagika iguru wa Ngeshi wa KAYU kirima gukorwo magiuka mena ndagitari Ngeshi wa Mandashu nigetha makorwo makiaririria maundu megie ugima mwega wa mwiri na tugukorwo tukiaraniria na Cecilia Kenya uria ni wa fertility Kenya na ndagitari wa Shira wa Murage uria ni gynecologist kana ndagitari wa maundu megie atumia kugwa tafarira ni njega muno makiria thina mbere na kunyitanira na ithuthi na mbere na gutwandikira nigetha tuthie na mbere na gukinyukanyiria hamwe nyitagwo Nonsizi Wangethe kenegerie kihumo mwaro tutirithie Athiro tagaje mwakwa imwe gunyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni twithiini wa tafarira yari kiratha tukorwo tugikiunanira njongwa foi waru wari kiratha nigetha tukorwo tugikiunania maundu maikarite atia tukorwo tugicunga miari ire koretwe kiario tukorwo tugiria uthathaura makiria maria makoretwo magiteterithio na nigetha gwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene na tondu kiri ngoro gitire kiahotana ri ndukirege tukiaranirie nigetha tumenye kiu ki ngoro-ini yaku urona maundu ma maregario ratia Raila ukiuga mweri wa Dithemba ena mucemanio munene makiria wa Azimio ra umoja haria Bomas niki kirarugwo na kuragituika atongoria nene ni magathie na riu ningi kuratwikire tutitigira muici thirikari ya tiriri maundu maikarite atia nuyu turero ndagiri gukorwo akiyukia ri when you hena kidura thoma between the lines how uguo miadio ne koretwe githie na mbere ri no ro intimidation state machinery niki kiraria kiria kingi tugukorwo tukiri na Mheshimiwa Irungu Nyakera arenda giti kuria county ya Murang'a gwitu kia governor no ni ahondwe rwathie kuria Nyandarua tondu Angeshi arauga ti kwega ni tugukorwo tugikiaraniria tukorwo tukiuraria maundu macio mothe na kurathie na mbere tukorwo twina muthuriti Alex Mwathi nake ni muthuri uria ungenetisha ikuhi muno makiria ni tondu wa kuga ni ekurugamo nake giturwa gio tongoria kuria Rwicambu ni tondu atongoria nigetha mundu mutongoria mwega no tumoni iguru rije tongoria gakurugama no ti horo igie andu arega magikana kuria thutha makoiga twina tongoria uru au no tugo tugicira nao nawe wikie muhwa waku Thank you Dr. Huku gatagate ka andu aingi aria ndona mwandikite thiini wa social media na guthoma ugathie nginya kawaru mukijira twero kamu wa Ngeshi thank you muno makiria tuthi na mbere guthoma ndumiriri icio tuingire thiini wa direct na nigetha thutha ucio no tugo tukinyithania na Nonsizi mena wa Ngeshi wa Kariuki ikereka riu ringi tugukorwo tugikingira thiini wario mbere ya maundu macio mothe ri Mheshimiwa Nyakera karibu sana asante Murang'a kuru atia Murang'a tikuru no mbura kumwe na andu akenu okay wega muno makiria geithia mwiroreri na mwirori wothe thengi muno ni gukorwo mukirite muthenya wa umuthi gutwirorera gututhikiriria tunyitanire kuona uria tungihota gukorwo ati ni turaririria bururi witu na ati ni turacaria njira ya kwagiria muturire witu asante karibu sana no ahondo Nyandarua Wangeshi ni ajira kuria Nyandarua ri andu aria mararuga mari matirona ta kwina mundu wina andu ngihota wira ucio so ni ajira digane na Murang'a thie kumahe kiroko tugo tukiriria ndeto icio Wangeshi ni atetagira Nyandarua na njira nene muno makiria na tugo tugithira mbere witere taka karibu sana muthuri wa Smart kiuria kinene ni kana ya gwitikira tondu wira uria rutete Murang'a miaka ero iri taturi ni muingiri koguo mundu ranegera muno ati ni PS na ni areka siasa amwira acio imbire kutene andu aga matiririkanaga maundu ni matiririkana ndafuti matiririkanaga mwirori wa Kameme ndakoithia muno rucini ruru
na nĩ mũthenya mwega Ngai atũkĩria rĩngĩ. Ũririkane kũrĩ andũ me ICU, kũrĩ andũ me thibitarĩ, kũrĩ andũ marakuire, kũrĩ andũ marathikirwo, kũrĩ andũ me kũrĩa kũngĩ, na yothe nĩ mĩbango-inĩ ya Mwathani. Nowe wĩna mĩhũmũ ũmũthĩ rũcinĩ nĩ atĩ ũgwĩka ũmũthĩ nĩgetha ũcenjie maica ma mũndũ ũrĩa mwĩnake hau. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩbata mũno nĩ gũtuĩka hinda ciothe ũgakorwo nĩ ũra influence mũndũ ũmwe, ũka inspire mũndũ ũmwe nĩgetha agakorwo agĩciria in a positive way maica-inĩ make. Angĩthiĩ mũno aikari othe aro Sambu nĩ gũka twaranĩrie nĩgetha tũhakikicie kana nĩ mũkwenda mũtongoria ũkinyanĩire. Thank you. Thank you mũno makĩria. Na nĩ ndĩronaga hĩndĩ ũrapostire ndĩronire ka post kau thĩinĩ wa Facebook. Na ndĩronaga andũ amwe makiuga marangi na kai twarora marangi no maratwara na kũrĩa. Ikukondo tondũ wa ndaiguire mũndũ wa mũrugĩtwo igũrũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ no mwaga ũthikĩrĩrie ground ĩroiga nĩgetha no kĩenda gũcenjia maũndũ rĩ ndũngĩthiĩ na wĩ ũgũkorwo ũtigĩtwo kĩharo wĩ wika. No mwaka ũthikĩria andũ ũrĩa nĩgetha onawe tondũ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka ona wĩra wa mũmbunge nĩ wathiriganĩire Kenya completely. Tondũ gũtirĩ mũmbunge ũrutaga wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta. Othe maikara metereire thirikari mahe bills mahĩtũkie. As opposed wĩra wa mũmbunge nĩ gũikara thĩ akarĩria andũ ake akamenya kĩrĩa kĩramathĩnia. Ta rĩu for example CBC kana ũhoro wa ũgima wa mĩĩrĩ kana infrastructure, ũgathiĩ ũgeciria ũgacũrania ũga-prepare bill ĩgũcenjia nĩgetha ĩhote kũhutia bũrũri wothe. Mbunge nĩ yariganĩirwo, gwathire andũ agũtuonagia atĩ bara ũrĩa irakwo nĩ kura atĩ nĩ ndũigire bara ĩno yakwa. Ndũkanona kanini kega ũrĩa atinda akĩonania bara ũrĩa irakwo Kĩeni na arĩa angĩ. Wĩra wake really nĩ gũthondeka bills nĩ kura ĩthondeke bara bũrũri wothe. Nĩtũgũkorwo tũgĩcira makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo na maũndũ ma ũtongoria makoretwo maikarĩte. Na ngwenda twambĩrĩrie na ndũgano ĩno ya ĩthiũrũkĩirie kandarathi ĩno ya kamĩtĩ ĩno ya IEBC, kandarathi ĩno ya gwĩthondeka indo cia gũgatũtwara gĩthurano-inĩ mwaka wa 2022. Na twĩna riboti tũharĩrĩirio ĩgemainie na ndeto ĩno tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra nĩgetha tũgĩe na wandandũku kana warie wa nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Thutha ũcio tũkorwo tũgĩkĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ na tũkorwo tũkĩũrania 2022 maũndũ maya magakorwo na ihenya rĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Twambe twamũkĩre riboti ĩyo. Thengia ya mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura erũ gũkorwo ĩrĩ na bata harĩ ithurano cia Kenya na kĩhoto kĩao harĩ gũcagũra atongoria. Ũkunderu wa aikia a kura erũ arĩa mareyandĩkithia nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC yarugũririe wandĩkithia wa kĩmumu kũrĩ mũingĩ. Na kuona kamĩtĩ ĩno ĩhotete kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 1.1 harĩ aikia a kura mirioni 4.5 arĩa matanyaga gũkorwo mandĩkithĩtie gũkinyĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhoete kuongererwo kwa ihinda makĩria kũrĩ arutwo a cukuru cia university. It looks like there is need for institutions to get a little bit of more time because it also started late, and I will recommend to the commissioners and the chairman that we have a few more days for the students in colleges and universities. Kũringana na commissioner wa IEBC Francis Waderi, ũkunderu ũyũ nĩ ũracũngĩrĩrio nĩ namba nene ya ibandĩ ĩrĩa ĩtarĩ royo nĩ ene cio makĩria wabici-inĩ cia ibandĩ guothe bũrũri-inĩ. Uge wa kuongererwo kwa mahinda no ũrutĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũhoete mbunge ya kĩbũrũri kũhĩtũkia kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ IEBC nĩguo kũhotithia kuongererwo kwa ihinda rĩa wandĩkithia ũyũ. Bunge letu la kitaifa, demokrasia ni msingi wa ajabu kwa taifa letu. Tafadhali kama bunge mutenge pesa zaidi ili IEBC ipate nafasi ya kuongeza muda wa kusajili wananchi. Munini wake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩ arutĩte ritana rĩa mbeũ njĩthĩ kuoya mweke ũyũ kwĩyandĩkithia nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa gũcagũra atongoria. If they are not going to be registered as voters, then they cannot make decisions. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a ritana no tarĩrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako za Kĩnuthia akiuha mbeũ njĩthĩ
kwa guteaniria kihoto kiao gia guikia ndetwethe nä å kå mina karatathi ga gatandatå ka People Daily å horo wä giä gå tirihwo kwa wandäkithia wa ikia wa kura å gakorwo å gä tirwo må thenya wa rũcio thä-inä wa må taratara å gakoretwo å gä twarithio na mbere nä gamä teithå meka IBC na gä tuä ka no må gä thiä constituency level nä getha må ndå akorwo agä kä yandäkithia no nä atä må thenya å rä a kana process ä rä ä rakä hå thä kaga nä gakorwo ä kä må thenya wa rũcio tarĩki 2 na nä andå anini må no makiria meyandäkithätie twambe twambä rä ria hau tũcoke tũthiĩ gå kå gwa kandarathi na ndiå kå rä a må ranga andå mareyandäkithia njä ra hana atä a tå kinyä te ha rũcio nä guo deadline kenjuge nä thiå rå kangä te ta weekend ä no yothe ndärarä kå rä a må ranga kuma Friday na ndionete andå aingä makä yandäkithia na to ũguo tondũ nĩ ndĩrakĩririkana 2017 ndarĩ o kuo rĩrĩa twekaga MVR1 na MVR2 na nĩ twakoragwo andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩ meyandĩkithagia na tondũ nĩ twanyitanĩte thirikari mwena ũmwe na andũ a siasa mwena ũcio ũngĩ kumĩria andũ cibũ nĩ merĩtwo umĩriei andũ cibũ nĩ merĩtwo andũ arĩa othe matarĩ na ID ya andũ maheo ID within a day kana thikũ igĩrĩ ciaingĩha rĩu rita rĩrĩ ndĩrakĩigua na kwena mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyanza nĩ kuo maraheo ID na thikũ igĩrĩ gũkũ gwitũ na gũtirarĩ na focus atĩ andũ arĩa magũkorwo makĩyumĩria actually ndarora kũrĩa ya area ya Central ndirona ta tũngĩkinyia ona hakuhĩ na 50% ya andũ arĩa mararĩ atĩ meyandĩkithia ndigwĩciria nĩtũgũkorwo hakuhĩ na hau ta kũrĩa Mũrang'a ĩthĩ makĩria so maybe nĩ mũgao ona kĩũndũ gĩgĩka maingĩ koragwo gĩkĩharĩrĩrie na kana nothing happens by chance maũndũ mothe makoragwo mabangĩtwo atĩ makũhandĩka ũguo koguo rĩu kumania na hau nĩ tuga hena andũ aingĩ mateneyandĩkithia rĩu arĩa makĩyandĩkithĩtie na arĩa tene rĩ rĩu nĩo magũgĩbanga gĩkĩ gĩa 2022 no kũrĩ eroreria aitũ na thikĩrĩria ũhoro-inĩ wa no tũtigĩtie thikũ igĩrĩ nĩ ya mass voter registration reke tũgerie kwĩyumĩria tondũ mũgambo witũ nĩguo wĩna kura mũgambo waku nĩ ũgathikĩrĩrio 2022 na ithuĩ ta nĩ tũrauga rĩu mĩcemanio ĩrĩa tũrĩtaga rĩ mũndũ nĩ arĩingĩraga na voters card tondũ ũrona andũ marĩa aingĩ kamarĩria makarĩa mbia ciaku and then matirĩ na kura no ũrĩcina njeci kĩrĩ no nginya no ũracina njeci ĩtarĩ na kura rĩu twenda gũcina njeci ĩna kura hau nĩ hega hau ngarĩhoka wega koguo rĩu onokorwo gũtiraheo thaa ici okorwo nĩ mĩcemanio ya kĩũteti no nginya mũndũ athiĩ na kura yake thiĩ na kura rĩu tũtigũcoka kũhũthĩra mbeca citũ mũndũ na maikarĩte atĩa no rũcio niĩ over the weekend nĩ ndĩrarire na andũ o karũndũ ũyũ ũrĩa mũndũ ahũngaga andũ mahũri no kaigua especially andũ a mwena wa Mount Kenya for some reason tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ moimĩrire ũtukũ mũno na kwĩna perception mationire kĩhumo kĩa ũndũ ũcio mationire wega wa gũkorwo nĩ moimĩra tene ũguo na andũ aingĩ mũno nĩ maraiga ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ matigokĩra tene whether marauga matigokĩra tene kana matigathurana completely no ũraigua matirauga no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ gũtuĩka woria ciana ciao rĩu arĩa makinyĩte mĩaka ya kuoya kura ona magakwĩra githĩ ndũigua parents ũrĩa mararia angĩkorwo nĩ marĩ dissatisfied rĩ niĩ gũthiĩ kũ waste time wakwa atĩa no rĩu ngaikara maragĩria ngameraga na njuge o rũcinĩ rũrũ atĩ ũguo Irũngũ aroiga nĩ atĩ wangĩaga kũhũra kura nĩ wahũra kura tũngĩaga kũhũra kura nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kũhũra kura nĩwe wakũhũrĩra kura and is important kũmenya in a democracy no mwĩke mahĩtia rita rĩmwe no rĩu gĩtũma gĩtũmĩra kuga atĩrĩrĩ ũrĩa athũngũ moigaga throwing the child with the bath water tumenye ona iko ndwakenirio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu kĩngĩ na maũndũ marĩa mekĩkĩte thutha wa mĩaka 4 macio nĩ ma mũndũ ũmwe na andũ ake kwĩ ũndũ ũngĩ gũthiĩ na mbere ũtuĩke nĩ ũkwendwo nawe ũkamua nĩ ũgũtua kĩ mũtongoria waku ta rĩu agĩkorwo no wĩcirie tuge Irũngũ wa Nyakera nĩwe mwega Mũrang'a kana Irũngũ wa Kang'ata nĩwe mwega Mũrang'a as a governor
tumira example tondu akiri haha na icio ndona tari cio barathi iria igiri ci haria mbere ndikuga icio ingi ndu riu ri ungiaguthie kuoya kura wi wa mundu wa Murang'a wage guthie kuikia kura uge ni ndenda irungu wa Nyakera kana irungu wa Kang'ata depending uri urenda mundu ka vote uyu ungi no kamwo on your behalf ko heva tumenye githurano kiria kiroka ti horo wa presidency peke yake hena ite ici ingi ciothe hena governor hena senator although senator in this republic no jugite na thoni matiri wira iyo korwo ni gute no kuihuria ifakio na igithie bunge one of the things I would want ni tuone watu ngicenjia iyo no ngera tucieka tucieherie nyamu yaitagwo senate kwina MCA aria moigaga hau mucini gwakura guthie na mbere na mena governor na kwina member parliament urathi guthondeka sheria cia gutuma maisha maku magire riu na weheretie presidency yego ni ra guthumbura ndukwenda guthurwa na hau ici ingi ithatu inya ni iti igo kuonania mwerekero wa maisha maku na nikio ndiroria andu othe tuthie na mbere nira tuthie tuwe kura nira tuhote kuhura kura ni ndaigua mundu gwitwo Mudavadi akiuga akihoya thiku ciongererwo na gutiri hindi turi tuona Kenya tugite tukanina mweri igiri tukinina mweri igiri uguo cio gwikinya rucio ri ni tukongera thiku ingi cigana ciongererwo ri thio koe kura nigetha ucagure governor waku ucagure mubunge waku no ucagure MCA acio angiri ono gya gucagura atiri thina hena githene gä kä ratuä ka horo igi apa thä no andå matire makiarä horo wayo na nä ndaigua å kä aria horo wä giä ona no twae gå kinya gä cunjä kä a 50 kä andå arä a magå korwo makä yandä kithia na nä ndahiå ka mbere å horo wä giä gä thurano gä kä tå gå korwo tå gerie ndå igatä rä kwä na å gwati wa atä andå arä a makeyumä no maä gå korwo magä kinya nginya acio 50 rä u twari horo yandä kithia ona arä a mena kandi rä kwa gå korwo kå andå makauga reke tå kome niä ndikumä ra gå korwo nginya tå tigakinya even 40% andå arä a makacuka mä tä hakumä ra rä ngä cire ta last time twarä na ta kå rä a Murang'a andå arä a maumä rä te twarä 91% na ä yo nä yo yarä ya igå rå biå bå må gima na reke tuge ona rita rä rä kumä ra ndirona ta andå makwaga kumä ra tondå andå matiumä ragio nä president andå maumä ragio nä MCA ågåkora MCA kwä na MCA 10 arä a mararå gama o MCA nä kuma kä roko nä mahå ra vuvuzela andå maumä re ya MP nake arä ro kå governor nake no araumä ria andå ake women rep senator acio othe nä o actually makoragwo kå rä a ground makä geria kumä ria andå so hakumä ra nä ndirona ta hagåkorwo na thä na no nä å raigua andå makiuga nä ona ndaumä ra ndathi gå thurana gä a president gathurana gathurana ici ingä ithano gä a president ndigä å guo blank so maybe no å kore andå tacio nä å ndå wa apathä ä yo na apathä ä yo na nä yo tå gå kä arä rä ria kidogo nä tondå ona å gä thikä rä ria andå aingä marauga ithuä tå tirä ho mauga rä a mbere kuma tene atä må gä kå yå gå tirä mbarathi ya må gä kå yå harä igå rå na othe makoria ona rä u rä mwena å rä a tå rarora rä nao acio rä magå tå teithia atä nä citå irä kå magå korwo magä tå bangä ra koguo hau rä u nä ho mä eri ä no 9-10 ä tigarä te tå gå batara gå korwo nä tå rarä rio na nä tå rerwo ona må tarä ho rä må rä ho na må rä ho na njä ra ä no tondå må gä kå yå wakwa niä ngä rora thä na witå nä mahiå maitå twä na ng'ombe citå twä na kä rä a citå tå ke mä gå nda ng'onda citå twä na kahåa gaitå twä na macani maitå twä na makondo maitå twä na iria ingä citå rä u thirikari ä rä roka kana andå arä a maroka harä thä na onako hatirä na mwe witå horä nä atä a mangä twä ra magå korwo magä twä kä ra maå ndå-inä macio nä guo na ithuä rä u tuge rekei tå kä re kä roko tondå aya mena mä bango ä rä a ä ngä tå teithia na tukamurika o tutano imoro hau hawe horo wigie kiria gigutuma ringi mundu athia akeyumiria kana ki bottom line no nginya korwo wina kura yaku nigetha ukorwo ukitamburia kihoto giaku na otugu turaria muthuriti mwathi ndirona mbeu njithi na aria aratuika nie ndireheria ku mbeu njithi na aria aratuika mararia muno na aria maranegena muno
kuratuika ni aya mararega guthi kwiyumiria tondu kuma aria maciaragwo hindi no twathura mutongoria Mwai wa Kibaki aya nio mokite magimarite nio magirwo kurwo makioya kura nigetha magathurana na nio mararia muno nio mena maruru social media no ni mararega kuoya kura koguo ri githurano gya 2022 ko ki different atia na iringi twana kurwo nacio wa mbere njugio ni ma ati population ungirora demographics ya Kenya ni ironania andu aria ethi nio aingi muno hindi ndoigire tuga kuma 35 ngeigua mundu ararama tuthie 40 ni almost 70% ya population ya Kenya wathie 40 years acio ni andu aria ethi of course officially young people majitie miaka 35 riu acio nio aingi no ngirora mundu wina miaka 30 umuthi mundu gitwo Uhuru na Ruto magicagurwo 2013 mari ciana cia miaka igana mari ciana cia miaka 21 okay koguo kwina gikuruvu kinene muno kiari under 21 hindi gitangiari gitataukanitwo ni maundu ma gisiasa nacio nio marathikiriria ciari yao na magathikiriria andu aria mararia in public space kuga uhoro wa githurano andu magakuoya ona andu magiakuoya kura no njiri makuoya ndina mwihoko ni makuoya kura atono mwaka tukiongerera thiku cia kuoya kura tutie na mbeca ni tugucaria mbeca itiaga cia iria cioka icio cia twina bata nacio hakinya hindi ya githurano ndirenda ririkane atiri ni gwakorwo na mieri 3 ya campaign ya shabushado na gukoroga andu na propaganda na maundu maria mangi mothe ateti tugeka hindi iyo ni gatuma andu meke atia moke tuwaiko kuria ni gakorwo gishaburite andu muno ri magoka nigetha meke atia manjagure na ni magoka tene ona he uri ungi ugakorwo nake atindikite andu ni urona mundu witagwo Irungu no micamanio ya kahua na macani arathi to wika ati no hakinya hari riu ni kamihindi meruka koguo undu wa andu guka tene na guka githurano kiu ni magoka tofauti ile nene gakorwo ni gutuika hindi iyo ingi ya 2017 propaganda yari nene muno yari tuinuki kimundu giki kimurikana kimundu kieragwo uria gika kihana yukanika nyure dawa nikio giatwaragwo mucii na nikio andu moimirire ki na hinya muno tondu merirwo mwaga kumira nigigwika atia riu between now na hindi iyo no makaucerio kiundu kingi na kiaguoya no gutiga mugikwendagirio guoya nigetha mugikwenderio ni akwenderio guoya between now and then na guoya ucio ukajia mweri wa iri hindi ya kahiri gakameruka tumenye mwena uria twikitia mwena uria tukwa announceirwo ni mwena uriku andu marathie hindi iyo niguo tukajia ihenya riu yahota gukorwo late in terms of numbers no ndukumira andu makoimira I'm sure ni makoimira no ni njurikane hena difference tondu ithurano ici ingi ciothe citwikite cia miaka ino ya thutha ni hari kiundu kinene muno kia mundu witu ni werari top of agenda no miaka ino na he mundu ucenjetie mbao iyo na ni succeedete ungijuria tondu andu othe maronania kindu gitagwo economy kwina hustler mwena uyu na kwina safara maretaga ya safara mwena uyu ungi na ni majirie official movement ya masafaras mwena uyu ungi na wakeri ni gutuika everybody araria ki urumwe na rita ria mbere gukoneka ndiriga niguo gukuhana ati roi ruria runene ri ni rurathie ki turia tunini which means gutiri mundu gikona propaganda ya 41 against 1 ito ndwaya ri riu no ugerie kumoiha nigetha meke atia mone wina waku ku mwena haro na gacagaca nyingi ri ndirona githurano gigi gitiko nayo githurano giki kina issues na urugirona andu aria meru ona ru andu ta Irungu magithie Murang'a ni hatiri undu ungitiga economy tikuria nyumite riu na ndiu kwao niku no tene ningiramenyire ngani imite mwena wa Kandara imite ka ito ru hau ona wathie
ukavira wa bururi no rathia ka ukavira ka haria mundu haria andu moimite no ru hatiri uhoro ucio ni kahua gitu ni macani maitu ni kiria kingi gitu ni iria ritu na yangi me thutha no guo kuona nao makenja gwika atia kurumirira hau koguo ithurano giri gikorwo different na ithurano icio ingi kabisa and I think ni kithurano kia mbere kiria bururi ukwaje guthie the right direction haya ni tukorwo twekionania nginya hau kana hari ona uma kana tura ni gukuithwo hoitirahirwo mweshimwa tondu ringi na wateti no tukorwo turatwarwo minyonyo uguo no bottom line maramenya uria marakenda na thio tugucokereria hau na nigetha nyambe ngomenyithi iguru rie ngirigana ria 50 iria ndi nacio na iria ugukorwo kiamukira thimu-ini yaku kaire gatari so ajira gukorwo gitengera kuo hari happy bill number wikire 771 6393 account rimwe kigo pato tumeigana rimwe gwi hotanire ngirigana ria 50 pay bill number 771 6393 account ne mwarige kigo pata tumeigana rimwe gwi hotanire ngirigana ria 50 kaida gatari so aneto gukorwo tugikianirira muhotani witu ithaa riri riukite dakika 30 ciukite niko koroge kunengereria mbeca icio 771 6393 account marege kigo pato tumeigana rimwe na nie ngone ciringi ngiri igana ria 50 twina ngiri 450 uguo kiondo gitu kirio na thedi turathie na mbere na guteretanga na muthuri ogwetwo Irungu Nyakera na ni umwe waria ni muteti na ari ndagiturwo kuria Murang'a na twina muthuri Alex Mwathi nake kuria ndo isabu arawigire riu sheigana ni sheigana ndakwirorera ringi tuthi na mbere na gugiteretanga wi mwena ucio na niturakiigwa horo wigi economy ni cenjetie maundu marathi macenjetie no taragetoba tuigo Mudavadi uria arakiuga na nigetha tuingire tioteti-ini nginya uria urakoretwo githie na mbere thiini wa weekend nigetha utho ucio nengererie Mheshimiwa Nyakera na nigetha tukorwo tukaingira thiini wa uteti oro ringi. Wachane na porojo ya watu kujaribu kutushurutisha na kusema ni lazima awe hule ama ule. Nilisema hayo nikiwa Kakamega na mimi narudia hapa na nitarudia kila pahali. The leadership comes from the people and the people must decide. Kwa hivyo chukua kura, you are the one to decide who is going to be the leader of this country. Not a few leaders seated somewhere and imagining that they shall decide who shall be Kenya's leaders. We want this to be determined by the ordinary voter in every part of the 47 counties. Oya sio ni miario ya Musalia Mudavadi kuratwikite ati ni kuri na gikaro kia muhenya kiretanitwo muthenya wa Jumamothi kuria ati Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula maretetwo kuria athingira-ini wa iregi ndire tweria itare ndrona confirmation ya mundu oro wothe akiaria horo wayo no akiigwa Musalia mundu gwetwo Mudavadi akihana ta mundu ukurarakirwo ni miario ire koretwo githie na mbere ya ati ni makoretwo makiurio manyite Raila Odinga baru ucio ni uteti uri ukoretwo githie na mbere na ni ndio kana andu mareyurani uri niki kiraria kiria kingi no igwa Mudavadi ambia kuga to kuratwika ni marerwo mundu ni ndirona ena rucio rwitu na no akiwa kuratwika ona matire nginya thaa icio no matire maramenya no magi negera hu iguru amatongorie na kuragituka makoretwo makiuhwo ni miene tiganite no miario ya Mudavadi taba ureciria niki kiratuma negene uguo mbere ona waya andu aoka ni maratunogia tondu matire na msimamo ni guthi kurugama kuga andu matikaerwo ni maraheo nawe gutiri ndu rauga tondu utongoria guti hindi uneanagwo o uguo no nginya mundu arwirire neana muga neana na haria ciana ri ona matihotete kumenya no uko namba imwe no namba igiri kana ona othe ni kurugama makurugama so ni uria ni ingiuga ni ona ori nio maratuma mabangwo tondu thaici tuturaga tugaga barathi ni igiri na koguo watu twathi nambe tukinyie kindu mieri ingi iri tatu ri barathi ciguikara cire icio igiri na barathi cikoragwo barathi kire mundu afataraga gukora arugama mbere ukona andu na Mudavadi na Kalonzo ri mena andu tondu mena constituency ciao wakona ni Mudavadi no ahote kunyitirira mwena ucio wa Baruya ona gutwika magikoragwo magayanitio no manginyitana hamwe mauge ni tugukorwo haha toria turonire Jirongo akiuga ati marenda presidency kana deputy presidency ya kuria kwa Baruya
Kalonzo nake arĩ nayo ya gũkũ Ikamba. Ũndũ wa kerĩ nĩ finances, kia president tũtarĩ na bilioni 5 gũthiĩ na igũrũ ciaku cia mũhuko, tigana nakĩo. Thiĩ ũkarũgame senator kana governor kana kũrĩa Gĩthũrai kana kũrĩa Roysambu. So tũtirĩ tũrona, I think gĩtũmi kĩa oko one matiraumũkania biũ rĩ nĩ gwĩciria nĩ mathabu, gwĩciria nĩ marorete makona matirĩ na mathabu. So na Gideon akoneka tarenderera mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ina we na no ũratuĩka nĩwe wĩna kĩbeti ũngĩrorwo igũrũ. Gideon ena kĩbeti na nĩ ndaga mamenye na maririkane o hĩndĩ ciothe nĩwe ũramaikia mĩrigo. So na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ ona makĩaria maũndũ mau mangĩ mothe rĩ nĩ marona ta thirikari mwena ũrĩa thirikari ĩkũgwa ona thirikari nĩ ĩgũikia mbeca ho. Okay. Na ndĩragweta Gĩthũrai-inĩ tondũ gũtirĩ mũcemanio wa ateti ũtabanagĩrio Gĩthũrai ukaga andũ ta ngiri cigana ona. Rĩu mũndũ angĩthiĩ rũcinĩ rũmwe ũgĩa kũrũgama Gĩthũrai konetwo constituency hau Gathũrai hau ũguo angĩingĩra rũcinĩ nona harĩa Gĩthũrai gũtirĩ mũndũ ũthiaga thaa 6 cia mũthenya mathiaga hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ othe maumĩrĩte biacara na kiumia. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga Tuesday thaa 5 cia kĩroko, mathiaga o Sunday harĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa tarĩ crowd irehete. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũrehe crowd yake matingĩgeria Chikano kwĩra Gĩthũrai ona Sunday evening ona hĩndĩ atarĩ mũcemanio akora andũ aingĩ mũno na andũ nĩ menagĩthiĩ kwĩrorera kĩrĩa hitagwo atĩa ici comedies ĩno ya kuonania nyamũ nogo igĩthaka hitagwo atĩa rĩu andũ mathiaga makwĩrorera mathako macio which is okay, ito ni entertainment circus the circus mathiaga kwĩrorera nyamũ icio. Mũrũvadi nĩ akũrũrwo nĩ mata na nĩ makũmũrũĩra tũthiko tũingaingĩ tondũ nĩ ũkũririkana wiki igĩrĩ thiru nĩ mandĩkanĩire agreement atĩ we Kalonzo, Wetangula na Gideon na Juaga Gideon ngĩretĩkĩria gũsaini magisainanĩra atĩ gũtirĩ ũmwe wao kuma athi akona coalition na mũndũ ũngĩ na ngĩrora ũndũ ũcio ngĩrigwo nĩ kĩngĩgugiria wĩke ũguo tondũ hatirĩ sheria ũngĩnyitĩrĩra MOU teo tũĩ MOU cia andũ atongoria ateti a Kenya ikoragwo cia sainwo hĩndĩ ĩyo igateo immediately. Nĩ historical. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũtuĩka rĩu nĩ mũkũra announce-irwo atĩ Raila agatangatha mweri 9 nĩ akarũgama mweri 9 mwezi wa December. Now immediately andũ ao kamaroiga magatangatha mũndũ wao after 8 weeks. Kũu nĩ kuonania nĩ December nĩ mbere ya mweri cigana 9 to marenda hatangathwo nĩgetha mone kana he ũmwe wao kuma thiĩ kũrĩa nĩgetha mamenye ũrĩa magwĩka atĩa makũnyitana. Na mũndũ angĩmateithia mũno no amere maikare hamwe mecũranie moige atĩrĩrĩ either maingĩre coalition ya ĩragĩkorwo tokwenda gũkorwo kwĩ ballot boxes maingĩre either coalition ya mwena ũyũ ya Jubdom Jubilee ODM maigire Jubilee ODM kana maigire UDA nĩgetha maci strengthen as kĩrĩa marĩ deputies o kũrĩa marĩ. No nĩ tũkũmatigĩra mathiĩ na mbere na you are right. Gideon obviously mwena ũrĩa Uhuru Muigai Kenyatta arĩ na Uhuru Muigai Kenyatta nĩ aronania pio completely mwena wao wa Raila Odinga. Koguo ũcio nĩ aroneka nĩ angĩmete mwero ũcio. Rĩu maratanya atĩ atangatha mweri 9 no akũkorwo agucĩtie from their group nĩgetha macoke nao mevange ikinya wiki 8 matwire no uthii na mbere na ũrocio agũtinda mũndũ akenegena atĩ kũrĩ mũndũ rafuzi andũ gũthii. I think senior politician matiagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Mũndũ agĩrĩirwo gũtangatha ũrĩa arenda mũrũgamo wake mũrũgamo nĩ atĩa na gwakwa kwĩ mũndũ ũrohu harĩa ngĩrĩ kuha gũkorwo gũtũire kuo ono rugamite gukiuhwo. This is a normal thing. Rĩu gũtiro kiuga kenegena in public ri ona nĩ igũithagia power yaku ikonania ndũrĩ na power we
unyitirĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ na muno ona ukirora nona tayari tondu tungiuga twina two horses ya barathi ici igiriri gutire barathi tondu gutire ya Mũgĩkũyũ hau ri barathi ici cieri o mundu ni akwenda gukorwo deputy wake wa Central ya koguo naya Kalonzo na Mudavadi ri gutie mundu ugukorwo agibangirwo gukorwo deputy miena yeri so the only thing whether ni ODM kana ni UDA kana ODM gutire cieri cirenda deputy wa Central tondu umwe ni angiga kugia Central uyu ungi ni akuya Central ya uri gukorwo na deputy koguo no nginya eri moye deputy cia Central koguo tondu matigukorwo me deputy ri the only option for them ni mahe Kenyans a third option ya tondu ona andu aingi marauga ingiheo uyu no uyu niyo ndingiukira guthi guthurana kuri aria marauga ko ite ici ingi citirathuranirwo KMCA guthi na iguru ati no gia president na ni acieri kuri andu aingi muno marauga matingiukira you mean Raila na Ruto ko mundu raigwa ko mundu rauga nireke ngome ya kono acieri ko gutirathuru KMCA kia senator ni andu aingi muno matangiumira koguo aya aoka ya reke magige msimamo ya mauge reke turugamie umwe witu na magi koguo they can actually force akiria ino runoff ya tondu mangihota kunyitirira eastern yothe manyitirire western in a big way matige gwika campaign Central matige biu mathi kuria kwao mature kuo maiguithia andu ao mauge siasa ni interests ya uti uhoro atia the face of the nation tondu ithuĩ ntũĩ ni interests koguo Mudavadi Wetangula Tuoli Uparanya acio othe manyitane ku western ku eastern Kalonzo eredwa ke tigai haro ni twarikia gike ni ndamweherera mutua na ari angi ni ndigutwika kingpin no rita riri reke tunyitane as one that politics iyo niyo kumateithia makorwo na ona it won't even cost the 5 billion beca nyingi icio no marie na mwathi hama mahudire kindu matano mita magana matano ya mahote kurehe andu ao in that way then they form a third force ginya andu aria mataraigo maiganire ni options icigiriri ciehori ona makorona handu mangiikia undu kwena kugweta ni nturikania ati kwi nyamu itagwo Limuru 3 na Limuru 3 gutwikaga ni conference ya andu aria metuite nio maragiriria on behalf ya Gikuyu Meru na Embu ya community kuria metuite maragiririo na my behalf nio maracamania netha matwire ithui andu agima uria tugucagura na Limuru 3 urikani yumanite na Limuru 1 ndu andu aria ethi Limuru 1 yakirwo 1966 ile kiama gya kano kiahanie ta kyo ya bururi gituika ni de facto one party state na mai na strategy ya gwikate utorithia na mbere no basically yari mucamanio wa Gikuyu kuonania mwerekera wao unikyo kwa na Limuru 3 a few years ago na Limuru 2 na rukwena Limuru 3 na ria tanyito uria mbere piro ya gwetirwo July ni mundu ni the 3 MKs Martha Karua, Moses Kuria na Mwangi wa Kiujori ada mafomire nao ka coalition na makiamua spokesman wako Martha Karua is not my spokesman na de Mũgĩkũyũ na ndigiconoka na ndina andu aingi muno moi you are not my spokesman you are those people matira hinya whatsoever any authority ya gutangatha spokesman wa mundu wothe no ngama hii ya mishie yao na ciama ciao na ciama ciao na ciama gutakiri I have always told you gutire kiama Kenya is only personal properties ni kirikuro igwa gika githurano hakuna gutire kiama Kenya officially kiama as recognized na constitution gutire na kimwe Kenya and I can say that anywhere not one isi tunacio ici ni indo ni briefcase tools cia kurehe andu hamwe nigetha ubanga izi andu but that's a story for another day riu ri Limuru 3 igitangathwo igakorwo January no kuratuika the last 2 months ni gukoretwo na loro maundu ma kwaraniria ni ratuika ni gwikwo
mweri wa 11 whether nä gå thondeka kaka ndä gå thondeka å cio nä å ndå å ngä different no Limuru 3 nä yagä rä irwo kuonania atä gä kå yå Embu na Meru magå cagå ra å na already nä tå no matanyä te to matongorä te nä itonga cia Central Kenya mataukunu monanie njira kwĩragwo cigũthua ndongoria itirĩ cia kĩrĩra andũ mena meciria ma gĩkoroni to meciria ma gĩkoroni nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo na master na servant gũkorwo na mũnene na ngombo na akorwo na mbeca nyingĩ rĩ we nĩwe mũnene andũ angĩ othe nĩ ngombo ciaku na wamera ũrĩa magwĩka rĩ mageka rĩu hau nĩho turoretwo nikio rĩu ona raigua ODM ikiuga atĩrĩrĩ tũgatangatha mweri 9 na makoiga tũgatangatha thutha wa wiki 8 tondũ matanyĩte mweri ũyũ wa 11 rĩ Limuru 3 nĩ gwĩkĩka na nĩ magũtangatha mũndũ mũrenda atongorie rĩngĩ ũkĩrora ndeto icio rĩngĩ mheshimiwa Mwathi handũ kugĩte ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa twĩnaguo nĩ ũcenjetie it is about ũrĩa ngamwĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ mahasla maũndũ macio mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere no ndacoka na thutha ndathima mĩario yakorwo ĩkĩario nĩ mheshimiwa Irũngũ araria ũhoro wĩgiĩ andũ a gwitũ makaga kumĩra nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũndũ witũ ũguo rĩ na tũgacoka hatuma atĩrĩrĩ ona ateti aya rĩ no ta nguo cia ng'ondu mekĩrĩte na no ngarĩ tondũ rĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũrauga atĩrĩ hatirĩ na mũndũ witũ harĩa na interest citũ rĩ tigakorwo ci well protected tondũ tũtirĩ na mbarathi itũ harĩa tũgoka rĩu andũ aya maybe itanga ici tũrauga cia Mount Kenya Foundation na ũrĩ marauga atĩrĩ interest citũ rĩ tondũ tũtirĩ na andũ a harĩa mbere president rĩngĩ wa Mũgĩkũyũ rĩ who will nĩ ũkagitĩra interest citũ gwaka nyũmba rĩ gwakaga mĩaka mĩingĩ mũno no kũmomora nĩgetha kũmomora nĩ mũthenya ũmwe no kũmĩaka rĩngĩ it takes a long time tukorwo nĩ mĩaka 60 ya siasa cia icio cia tene cia mũndũ witũ itingĩthira na mũthenya ũmwe ũrĩa njugire na nĩ ngwetire hau kabere nĩ atĩ rĩu nĩ twanjĩtie kwaria mĩario ĩrĩa yagĩrĩirwo kwario mĩcemanio ya gĩsiasa na maũndũ ma gũcaria itĩ atĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa ingĩtwarithia na andũ na mbere nĩ maũndũ marĩkũ ingĩmekĩra not necessarily andũ tondũ nenu nĩ itũ no hes kĩrĩa economy model yakwa ĩgũkorwo ĩhana atĩa unyitania witũ ngũkorwo nyitanĩtie andũ aitũ atĩa no kĩũndũ kĩu ndoiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩguo gĩkwanjia nĩ ngwetirwo kabere it will take long tono makomo more meciria macio matũire na kũu thutha nĩkĩo ndĩrakwĩra itanga icio cia gĩkũyũ rĩ no ciũĩ nĩo makuĩte tombo wa gĩkũyũ wothe to nĩ master na slave master na servant rĩu nĩ makuĩte kĩ no kũ marahũthĩra ũgĩkũyũ kũrĩ gĩtonga kũrĩ njamba na kũrĩ na mũthamaki koguo you see rĩu nĩguo ndĩrekuigania na atĩrĩrĩ onaigua mũndũ gwĩtũirwo gwakĩgweta kĩũndũ kĩu gĩtingiuma hakiri haraka nĩ gũikaranga before gĩthirĩte biũ na nĩ hatirĩ bata wa tũhenanie ya mũndũ witũ rĩ ĩgũtũra ho gĩsiasa ya tondũ niĩ nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ rĩ we no ũthi ũkome wega toro ũkĩmenyaga atĩ wakorwo nĩ president wanyu gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa gĩikaro gũcirĩrĩra ũrĩa tũkũhũra Mũgĩkũyũ ya na tondũ ona ũkĩrora mabũrũri ma nanja nginya mabũrũri ma kũrĩa Europe Norway na Sweden nginya mathondekete ũrĩa makoragwo na rotational presidency ya regional o region gakorwo atĩ rita rĩrĩ agakorwo na president mĩaka 2 hĩndĩ ĩyo magathiũrũrũkio ũguo ya tondũ nĩ mamenyaga president aumĩte mwena fulani mwena ũcio nĩ ũkoragwo na wakorwo nĩ maendeleo ũgakorwo na representation wakorwo nĩ andũ acio ũgakorwo nginya mawĩra nĩ maroneka so koguo kaũndũ kau ka mũndũ witũ rĩ tukirora ta tamu ino ya president in particular tamu ino ya kerĩ ya Uhuru ni tukoretwo na mogaruruku ma marokire uhoro-ini wa macani mogaruruku maria marokire uhoro-ini wa kahua Mashujaa speech yake ri ni araheire macani bilioni 1 arahe kahua bilioni 1 na shukari naguo ni undu ni ukinyuagwo macani-ini na kahua-ini ri wakeheo 1.5 billion hena indo ingi citanaheo cashew nuts cia mwena uria na ona thamaki na heo ya so ni kuonania na 65% ya kahua na 70% ya macani cie
Central Kenya koguo ona thaa ici niguo turauga atiriri tondu mogaruruku maya no hindi mambiriria ri ona tutire turakinyirira ta for example ni twiririrwo 9 billion ya stabilization fund ya macani na stabilization fund ya kahua ni gukwekiririo tuone budget ire gwikwo mbeca icio ri cigakorwo cigikirwo thirikari-inĩ ici ciroka so thirikari icio cioka ri ni cigwikira mbeca ici kana ni makuga andu a macani ni muri mbeca abai murugame andu a kahua ni muri mbeca abai murugame koguo no ko ni turi mundu witu kone ni president 2022 for example macani mau no nginya twikire kahua kau no nginya twikire tondu twirire andu na andu aria twirire ni aria ndokira kiroko ndaumira hau bara turaria ruthiomi rumwe so uhoro ucio wa gaitu ndungicenjia haya tugikiria na ihenya ndeo kuhera gikemwe tondu riu ri hane tagutetegera itanga tondu nie ndi itanga kia Murang'a haya riu no hane tagutetera itanga njugi atiriri no ukuonia mugikuyu njira tondu thaa ici ri ateti aria othe mekuo o mundu anyaganite na mundu ria ranyita mbaru ukaigwa mama uga atiriri twina thiri tugire miaka ingi 10 uruge na miaka 10 na kio gekoiga atiriri ati Mandela movement atanga turenda mundu agaikere karimwe aherere riu acio ni ateti na riu onjuria ri na riu ri makebanga ri okoni itangata istorari oro acio na ri rigwa muthiriti mwathia ruga aya matingi njaririria no ukonia mugikuyu njira ni tondu no iga ateti aya gutiri mundu uraigwa no ri ungi ni twoka riu ningi uhoro wigitanga ningi ni tuiga sana na interest yao matiguhota gutwaririria reke njuge tondu he handu ndirari Saturday actually ni Thursday hari ndacemanitie na atumia na tukiaragio ngimoria na guku ri muruga president no makinjira no hati na andu eri no ri wa kuria Karen na ngimoria niki makinjira riu ri tondu ithui ni tahiri ni turite matua maunu mu matua maria tutuite riu koguo na ugithikiriria mwena wa Central andu ingi niguo marauga no wathikiriria mwena uyu ngiri ni mauga ni magucenjia andu so uria wagiriire gukorwo ni agituhe direction iyo yari Uhuru na nikio tugaga uhoro ni Uhuru ni atuteithĩtie muno mwena wa Central uhoro-ini wa development no hoka uhoro wa political leadership ya to guide into the next step tugukorwo tungikora tungikagayukana tondu nie ndirona muno ntukugayukana tondu ona andu aingi aria me mwena ucio wa Raila ri marauga ona tugubatara just 20% ya Central na nie manjira uguo ndimoragia riri koguo we ta mugikuyu mutongoria uranjira we sawa na 80% ya Central gukorwo iri opposition tondu wako murauga mugucinda na 20% ri ni sawa tondu nie ona ndikiwe kuria ndi no ni kuga ati 80% ukumatiga opposition na ati nduri we sawa na uhoro ucio so ni tugubatara within the next few months gakoneri murudhiri yo kana iria ingi cigukorwo cigiuka at least ko tukiheo direction turumire mwena omwe mwena uria gukorwo ati ni urakuria mugiku ni arariririo maundu-ini make aya tugucokereria twikithie ro hanini tugukorwo tugithie na mbere uga oyaragwa mwena uria wina uritu turathira mbere na guteretanga iguru rigie cia mucie na ona teti ugicenjagia gikuyu ugire cia mucie ticomo na kagutue ka mucie gatire kahakwo mugeni no thiku ici gutire ndeto teyo ni tondu ageni aria twina omokite nginya bedroom na riu tutirahota gucira ta kindu kimwe niki kiraria kiria kingi ni hagwathire tugituika ati tutingiunanira njongwa twarie na rwario rumwe kagutue gaka twakakire mugeni niki cia mucie o iria ciragwo thingo ni ire matu tukiaria tutie kwanirira riu twoire kimero tukianirira na maundu magigithuka reke nyambe ngumenyithie cigie Farmhood tugeikeria tugucokereria nigetha tuteterithia macio makiria na ngumenyithie cigie Farmhood Ventures Limited aria makurahira Masinga Meadows Phase 2 ni brought cie kuria farfara kana 6 kilomita imwe tu kuma haria farfara ya Ramie kire ni brought cia 50 by 100 thogora ni 1,100 wiki deposit ya 50,000 icigio wiki kwa ihinda ria mieri 6 na njira installment kwina discount ni undu andu aria marariha cash na aria maragura megikundi project ino ni njirigire na kundu kwina thitima na kwina mai na makanitha mekuo mathukuru mekuo koguo ni guthite na mbere muno makiria kuna brotici no Jumatano na Jumamothi kwa britha igire cia rucini thavari kioho na gutire na marihima transport wabithi cio cikore Ruiru town Doctors Plaza second floor opposite cooperative
Bank na no mahuri thimu kwetu kila 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. And Farmhold Ventures Limited guiding you to own anania nao wigwatire kaburoti broti jago muno makiria na no gwethere tubesha kidogo 150 ngiri 150 tishiringi igire thie tugicokereria nigukorwo ngihana besha ici ngiri 150 kuri mundu wothe uri rathie na mbere kugeria kuria gwa pata twikirie turacokereria kaida gatalisho. Kameme TV. Karibu customer. Asante, uhoro wako? Ndi mwega. Riko riri muredia atia? Riko riri riroka na fridge ino ta combo. Na ni gibao tu. Kibao kimwe? Gibao thoko-ini ya haulo. Yani kibao nyinuke na fridge na riko? Eni. Ah, wow. Eni maundu magirire. That's amazing. Icio besha. Itekia kana urege fridge riu iroka hamwe na 4 burner gas cooker na ni kibao tu thoko-ini itu ya haulo. Toma ciringi 20 kuri paybill number 777892 account wandike jikoni urumaniririe na bid yaku ya thi na ya mwanya. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetres. Farmhold Ventures Limited riu nimakureheire matu Masinga Meadows Phase 3 iria ri 10 minutes drive only kuma Matu town. 50 by 100 hena cia girigana na cia girigana na 50 ukaruta deposit ya 50,000 balance ukaheo mieri 6. Mugunda uyu ni muirigire wina mai na thitima ni ritho-ini uru kuma Masiga County Offices, Masiga Technical College, Masiga Boys and Girls Secondary School, Masiga Sky Lodge Hotel. Site visits ni Wednesdays na Saturdays kwa thaa igiri cia rucini hatari mari. Tucerere Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya keri kana wabici itu jeru Thika Town Maisha Heights gorofa ya gatatu. Namba citu cia thimu ni 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapa wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukrani sana kwako. Endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Tatua tatu asholeng. Na wiki jolong ala tatua tatu asholeng. Tatua tatu asholeng. Mundu tuthomete mundu athondeketwo na ndoro ni tiri riu haha twina ndoro cigana ndoro imwe ndoro igiri ndoro ithatu ndoro nyingi muno haha ndoro nyingi koguo haikorwo he mundu urenda gwakari tunyitwo tukio ri ni arikia nyumba ni muthekania uri gatu Kenya akuegekaga nginya ukoneka ria gituri abetiga ututhukiria wingi komasi aletwo ni nguruwe we igwana au no uje na watu wengi Jongwa ya mutheki hejo guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri endaga wa mbui we ni aregaga mwena wa mukungu guku mwana waku
Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria twacokereria na ngetha tukorwo tugetiri handereti ya muthenya wa umuthi riu haha turi handu tutire turathathaukirwo wega kana tutare turataukirwo wega kwanyu mugaga atia hihi hari tutare turathathaukwo kore no maruga tuge turaguokirwo wega gutikiri na thina ni uhoro wigie maundu ma twararia megie uthamaki na megie karataga 2022 riu ri tutire na mundu witu nake mundu witu uri gutwonyia njira no irogoga ni mutongoria wa bururi wagirirwo gukorwo akiuga atiriri twagirirwo kurura mwena uriku kana airu kurwa kihena direction ya kiuteti iguru rigie no ukugitira kiria gikia mugikuyu tutana kinya ure Kenya bengo ne mbeca ni tondu tana kanya muhuko ndungiigwa wego nawe na kanya mweno mo noguo karimirwo ni kugura maundu maya mangi mothe ugethegita ithegio na gitio thimu-ini yaku mpesa pay bill number haria 771 6393 account ni marege kiugo pata utume shiringi 100 nigo kuna ngirigana ria 50 pay bill number 771 6393 account ni marege kiugo pata nigo kuna shiringi ngirigana ria 50 urabatara gukorwo o ukihuthira shiringi 100 tu riu ni muhotani turetha ndagika ithatu inya ciukite tuheane the dish munyakano wao okay now Farmhold Ventures Limited ni makureheire Masinga Meadows phase 2 brought ile kilomita imwe kuma Frofrarami ni brought cia 50 by 100 ile dina thogora wa ngiri 100 tu wikia deposit ya ngiri 50 icio ingi ure kwa hinda ria mieri 6 kadil kega muno kwina discount ni undu wa be ukugura cash na rema kugura mege kudi na brought ici cie kundu kuirigeirwo kwina thitima na mai guthikwo na brought ici no Jumatano na Jumamothi ya kuria wi muromboie transport ni makarugamirira mekuria Ruiru town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kwetukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own dokiana nirie nao na nigetha wigwatire kavroti riu ri reke nyambe ni anethendi tuingire thiini wa ndereti tutirihe hari ha mpesa pay bill number gokwirite wikire namba 7716393 wikire pata na 100 muhotani no aletwo Justin getiche kana getiche okay 949 negetiche kana negetiche kwerote munene getiche kwerote we mwena uriku ndi mwena ebu kou niki mwakuria mwena ucio muno guku tukuragia indo ciothe nginya kahua na ng'ombe no riu ni ngirimaga nguku urimaga nguku ndeithagia nguku ni twina muheshimiwa Irungu Nyakera studio na Rex Mwathi na Nyakera aroiga ati kahua murihitwo mwena indo mutukombere kanyamu kotiko no migora ndo ni anyihire migunda kenyiha ni turimago kanini ga oga sustain my life ni riu thikari itu ri thutha kugairwo ni maithe riu na ni maithe riu ukaheo kapushori kanini riu ni kawira kare kungienda kuruta ni ndutaga wira wa kurithia nguku okay koguo igikuhe mbeca uguthio nguku-ini nguongerera stoko okay ni kienyeji kana ni cia matumbi ni cia matumbi riu ri ngukuhe ngiri 150 kwambata nayo ndumire matumbi ture imwe ni ngumaikia ta makai ile tiega kwa pata ni ukugeretia githe tiguo ni ngugeretia ndagerio riu githa kingi okay niwe muhotani witu rucini rwa muthi thank you muno karibu sana asante sana ni wega muno makigithiria andu a Embu gitiche ucio niwe hotanira ngiri 150 na arakiuga kindu kiuru no kagunda ni kanyihire na ni twakimenya uguo nikio twagiukire tukiuga kaba tukomage Kiambu tugoka Nairobi wira na kwa gwitu no murenga tugagicokia indo thank you muno makiria tugithi na mbere tukirora ndereti ni kuguo ni gwenda kuhura muhuri kana kahua ni karihe wega no uri ngiuga ri kwi gitiche na ari angiri ng'unda ni ikunderete no yield nayo ri no yambatire magetha ri no tuongerere tondu tha ici kahua average bururi tura about 2-3 kilograms he gitina no tuongerere nginya kilo 15 nginya kilo 20 kuma hari igiri koguo na migunda ngikundera ri
tungikira thumu makiria tuhure ndawa gitina gikiri gigukuhe bado mbeca nyingi makiria ya ona migunda minene mataro mega ni njui no wakioyo kaundu haya tugithie na mbere tondu riu turaugire twikimeragia uteti ya siasa riu haha turi andu manyititwo migwate twanyitwo migwate ni gukorwo tutia mundu witu no kohine tugwiciria turugami umwe no ndikiwe na no twina bara haha muthuriti mwathi gutire mundu ungionia uri ungigacira uria mundu maikarite tondu riu ri mumbunge wakwa ri ararora interest yake ya 2022 na haria turigwire governor ugatiriri arathikiririe ground rigo muthuriti mwathi uguo arathikiriria ona kinenda guthikiriria ground koguo mwecimu aramba guthikiriria ground amenye ni ngaingirira mwena uriku Wanjiku nake Wanjiku ri ni wohetwo horo akoihwo na agetikira kurora mwena uria arorete umuthi uyu na riu nikio raigua andu aingi maroiga arenda guthikiria Wanjiku to he mundu wa muhire haria mbere na ikirio kuritie kiuria kiega muno ta ruriri ri no twagire guthikiriria na yugweteta gukavere muno na reke njuge uria Bible yugaga there is nothing new on the face of the earth. Utiri maundu meru thiini wa thi. Koguo maundu maria Mugikuyu atwiri haria kavereri no mona ihinda ri. Ona twathoma atia no magoka andu magoka. Ati gwatuika Mugikuyu kwa ina andu aigana atatu. Muthamaki, Gitonga na jeshi. Ndumeta jeshi. Ndio ni rational gishi. Ici no kene. Ici no rational kene na voters card. Riu ri othe atatu ri mari na wira wao. Ruriri-ini na mundu onanagia direction ni muthamaki na ndathi ya kuria Gitonga ruthi na witu twikite muthamaki arari kuria Gitonga kuria jeshi no tukumitwara na Gitonga wira wakio ni guthondeka indo ciakio ni kuramata indo kuona inene fingarora arora indo ciake ingikatia ingiararama koguo nyueri no muture mwiki mwi servants Niko muthamaki nikio akoragwo ho nigetha ateithie nigetha haha hatigakona ki na conflict iyo barisi tukeri horo wigie muthamaki tugitigithukana maundu macio matatu ri thaici urona andu aingi matirenda guthikiriria muthamaki okay irugo niga atiri mwecimiwa ati ruriri rungikora ni muthamaki wa bururi ukorio na wacuthiria andu aingi na aria meite-ini especially aria meite na ria mbere ria gite-ini tingi maroneka gukorwo nginya magithikire maroneka gukorwo mena karugathio keho na magakionia andu ici tutiguthikiria muthamaki ndagirwo gukorwo agitwira kuria tuguthi muthamaki ri ni agirirwo nake gwicurania andu aya ri ni manyendete to ni mono ngigwa andu aingi ri mutongoria wa bururi ni mamwendete there is no question yo ni ko debate kire makona thina ri ni kuri aramonia meke atia mathie riu muthamaki ni agirwo gucoka step back yuri atiriri kari kigiatuma andu aya othe ri makoro matirendekira guthie kuria ndiramera ni tondu muthamaki we mwenye ni amerire mundu ti mwega miaka hakuhi 8 acoki agaruruke ni mwega riu hau ni andu mareka atia mara question riu tithina wa andu kumuigua niwe mwenye ecurania igatiriri undu ucio ndacio ikwira andu aya tondu igire mundu ti mwega ri agirira ha koguo ni afatwa ground agiuka ground area andu kire gitumie uria mundu acenjire gutuika mundu muru agira andu ni makumumurumirira andu no mamwendete umuthi gutiri mundu umenete ni direction yo na nowe toru muthamaki gwatuika wera andu tuthio ri ndwagarukaga wathiago ni wigua akiraniro ni wigua promises ya muthuri wa Mugikuyu yakorwo ndera andu ri ndingicenjia no ingicenjia no makanjuke ndimere gitumi gya gwikate ya gucenjia ngwicia andu hau niho mena manyoteire guka kwirwo ni kigiathire na mbere exactly nigetha mundu akorwe mundu ni agira tutie kugera eno tugera eno na hau noho tukuona mwerekera wa andu tweka Limuru conference 3 na tweke Limuru conference 4 na 5 ndiguteithia tondu andu matikurumirira uria itonga ikumera number 2 ndaiguire andu makiaria handu na ni andu moe maundu mathia na mbere ndaigua maria maroiga atiriri ta ihorera ii twetere January to kuratuika guhota ugua kuga utiri mundu haria barathi-ini ri mundu wa Central Kenya kuratuika he andu mararugania nigatheke atia oimire mundu ndiukanu wake announce Limuru 3 ni tukuona tondu ngugiciria riu agikorwo rwiru ni kurukiru nene utetegwo kudictaterwo kuria rwagirwo gukorwo rukirora no hena mieri kurutukire mutongoria wa bururi na
ona nä aracokerire aroigire nä ngåmuonie njä ra no må ici ndikanengera na hĩndĩ ĩrĩa kwaria mĩario ĩyo rĩ nao andũ aingĩ na reke cigagĩrwo metha-inĩ na hena andũ kũrĩa karĩ makoretwo makĩnegena mũno makĩria na nginya mũnini wa president akoretwo akiuga atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ndiarĩ mũici hĩndĩ ĩno ndiarĩ mũici taugua mũthurĩti mwathi uga atĩrĩrĩ ningĩ hwaĩ na kĩmũndũ kĩragĩrĩire kũ nake ũyũ rĩ arathũkĩire nona hena maũndũ macio mothe no mũtongoria bũrũri nĩ ugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgoka nengere bũrũri ũyũ mũici ta rais mĩario he ũrĩa mwathi uga atĩ andũ aingĩ atongoria mũndũ ũrenda ũtongoria wa 2022 arathikĩrĩria andũ acio tondũ cost ya kũgeria gũcenjia andũ niĩ ta mũndũ ũrenda gĩtĩ njigue atĩ 70% ya andũ me mwena rĩu thiĩ kũgeria kũmagarũra nĩ hegũkorwo na ũritũ mũingĩ mũno mũthenya ũcio wa Saturday he mũndũ ndoririe mũrenda atĩa kĩnjĩra thiĩ tũrenda mũici so already nĩ ũndũ wa andũ mambĩrĩria gũtua matua makauga haha nĩ tũthikĩrĩirie nĩ twerirwo kĩndũ fulani nĩ twerirwo mawĩra nĩ twerirwo economy njega tũtinona so koguo rĩ ona thaa ici rĩ nĩ ithuĩ rĩu tũgwĩka ũrĩa tũrenda. Do you see danger in that? Tondũ ta rĩu rĩ woiga ũgathikĩrĩria na mũndũ ũkaigua akĩkwĩra arenda mũici na twĩna ga-scenario ka mũndũ ũngĩ itakũgweta nĩ tondũ ndiĩ mũthuthuria na ndithuthurĩtie na gũgĩtuĩka onake nĩ aiya andũ a kũndũ kũna makiuga tũkwenda mũici atũreherie indo icio na right now na nĩ mageretie ũrĩa makĩgeretie gũkorwo makĩmweheria we ta mũtongoria nĩ ũrarũgama Mũrang'a ta governor nĩ mangira no ikorwo i haha no wina responsibility ya guikara ta mutongoria rugame analyze he andu a Mũrang'a direction whether ni guthuru ka andu guthuru mena ndingĩruta wĩra ta ũcio to ni ndĩrahũthĩra mbeca ciakwa guthurwo so ndingĩhũthĩra mbeca ngwe so ona nĩ kaba ndũgame ta independent no ndingĩthi kũrĩa atĩ njigue andũ mena gũkũ thiĩ kũmera reke ndĩmũgarũre na ndĩramagũrĩra na mbeca ciakwa na makũgarũrũka niĩ ngũtigwo ngwĩte na gũtie gĩtĩ kũrĩa ngaheo koguo niĩ ndikũruta wĩra ta ũcio koguo it is all about first of all positions is position you see maũndũ marĩa mothe ndĩrenda gwĩka rĩ ingĩtuĩka governor rĩ ngameka ndatuĩka governor ingĩaga gũtuĩka governor rĩ nĩ rũgano heanaga so ona nĩ kaba njĩke ũrĩa andũ marenda na njuge ũrĩa andũ marenda thaa ici alafu ndaingĩra rĩ ngerie kũmagarũra meciria mau atĩ ĩhĩ atongoria arĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩthura rĩ tigai kuga nĩ mũrenda ici tigai gwĩka ũũ no ũũ tondũ angĩkorwo maugĩte marenda mũici niĩ ndikũmacenjia niĩ ndikũruta wĩra ta ũcio. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ ti mũndũ mũkĩgu na ngwĩciria harĩa atongoria aingĩ mekaga nĩ gũtua andũ nĩ akĩgu nĩ ng'ombe tondũ hĩndĩ ũraigua makiuga ucio tũgũcagũra ũcio mũici nĩ gũthirĩkia marathirĩkia mũndũ ũramwĩta mũici to maramũria atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ atuĩka mũici na mĩaka ĩtatũ mĩthiru rĩ mĩaka ĩna rĩ no igire yakwa 10 na yake 10 nĩ hĩndĩ atuĩka mũici mĩaka ĩno ĩtatũ kahinda no amenya arĩ mũici eko nĩ hĩndĩ atuĩka as a leader mĩaka ĩna mĩthiru rĩ he mũndũ oigaga nĩ mũgũrũki tũgĩcokie na kũrĩa kwao nowe mwega ũmũthĩ maroiga atĩrĩrĩ tiga gũtũkua tombo because gũtigĩtuĩka nĩ kũracenjia that quickly we ũtuĩke nĩ worona ũyũ nĩguo nĩ ũkũririkana ũcio wa gweta governor ĩrĩa atuĩkire athiĩ mũici is the same thing nĩ kũnyũrũria maranyũrũria andũ arĩa maranĩrĩra nĩ kũnyũrũria nĩ kũmanyũrũria is not agreeing with them tondũ mũtumia ũcio rĩ cira wathire wa NOS mwaka ũrĩkũ 2014 umuthi ni mwaka ũrĩkũ 2011 miaka igana 21 miaka mũgwanja nĩ ũrĩ watuo nĩ aire ciro kĩamwo nĩ aiya atwara igoti-inĩ no andũ marakwĩra atĩrĩrĩ ndeto cia kuga nĩ mũici nĩ cia maheni alternatively ona inyuĩ nĩ mũĩ iria yeyo na inyuĩ nĩ mũraiya so nĩkĩo mũtangĩgĩka atĩa mũtangĩmũnyita ciro ũyũ ũratuĩka wĩkuo rĩu wa county rĩ nĩ ũkũririkana nĩ warehwo andũ a Kĩrĩnyaga tũcigĩrĩa gĩtanda gĩtama MCA nĩ mamũ impeach oka gũkũ kĩrĩa Senate
meka atia mamuthambia completely ati ni mutheru riu no acoka atwere muici come on katui ng'ombe but it is the EACC ile ina mandate ya guthuria katui awi cowish but tataka tu analyze it no understand kwanza andu makiuga ni muici ri mako makinyuria uri oroiga u ni muici to marakwira atiriri ni muici no ni urari murata waku muno miaka iri tatu mithiru ire mwaga kuiguana ri niguo atuika ni athuka haya ndenda tutirihe to ndreiga tu ni tondu wa mahinda nikio ndauga tukiingatwo thiini wa bururi uyu ri ni mathina maria makoretwo makigia Wanjiku ni uhoro wigie corruption on actually bottom line ni uhoro wigie ungumania na ni turamenya thirikari iria ikuo ni ya mutongoria wa bururi na munini wake though ni turakiwira handshake ni rarehire Raila hakuhi nake Ruto akauga ringi ni ratira tiendekirwo na hindi iria ringi atongoria ya makwa gutwe solution ni tondu ta mutongoria wigirwo kuonania direction na irongo nake uga atiriri ni ndingihota kwa kumacenjia ni nyambe nyingire we waka muthingi whatever na ni ndi accuse anyone tondu munini wa deputy neugire munini wa president neugire no billion mugwanja president agetwira o muthenya na igire irora niki kieru turarehe thiini wa nugo kwari na kiraniro kiari kuo ni tondu ndi yo ri tutie na billion igire ire iyo muthenya mwecimio mwathi hindi yo tutie na billion mugwanja ire iyo ati just on the 7 billion but heno ndo acenjia undu uyu ndungituma tucenjie meciria maitu kana tuguthie na mbere with the same thing twekiria atiriri na ujitikirie njugi yo over the good miaka ikarundo ni twacivire andu aitu na gwiciria tutakumenya tugiceive tugitiga aria on top aria tongoria the worst among us tondu Wetangula ni atuire thirikari-ini Musalia Mudavadi atuire thirikari-ini ona ungigweta golden bag hau gatagati na golden bag ni yaguithirie bururi uyu completely William Ruto atuire thirikari-ini Uhuru Muigai wa Kenyatta atuire thirikari kuma hindi atuikire minister o miakere ya kabere akoni Raila Odinga atuire opposition no thirikari-ini tondu aruma miena yeri kuweko gwi corruption no arikana prime minister aiko gwi corruption Kenya na ni mane kuri all the they involved all the corrupt na bururi ugicenjia magitweherera aiko ni mendete bururi uyu mari ugo nchamashaminie December merane me hamwe andu aitu ithue miaka 20 miaka 30 tutuire tumutongoretie na ithue ni ithu tukinyije bururi uyu gatuika 2 billion shillings ni iraiywo twiroreire ni twehera tuceriria andu angi moe bururi uyu thank you rega tugi horo tondu wa mahinda nie uri ngiuga tondu barathi icio ni igiri ya na hatire imwe itu ni tugaga ati ona kama umwe ruri ni iraga ya koguo andu aitu mambiririe kurora atongoria ya angi othe aria maracaria ri matikanecirie ati thuti ya tondu tungioya thuti ya tuge ni ya UDA twikire MP wa UDA twikire governor wa UDA kungigathuka we kwa somenya UDA ni heane Murang'a ni heane na tutingitindanira na ya so gutire hindi mutongoria wi hau angira mutongoria wa kiama giake ati hani turahitia toni aguikio nja tungiuga tuthure ODM ya ithuothe ya gutie hindi mutongoria wa to maybe ono horo wa macani kana kahua guthuke gutie hindi mutongoria ucio akwira mutongoria wa bururi ati hati hega koguo twagirire gukorwo tugithuthuria wega na tuthure atongoria ayange maturugamirire ati ona wako hari iguru tutire hori guku thiri twina atongoria mena merugamitie wega na matirugamite na ciama ici ciao na ati mundu uyu no ahote kuga haha mutongoria witu ni murahitia haha andu aitu marauga uu koguo uhoro wa thuti niguo ona twikuria ground njiraga andu aitu ni tutigane na thuti thank you muno makiria asante ndagika kana second 30 mwiroreri mwako uyu roka hena githurano kinene muno na ni gia gutwara na mbere gutuma tuture haria tutoire gwiciria ni wega muno twanjie gwiciria uhoro wa gucagura thuti uria gututeithia tucagure andu
mataguthi gukoma ya bunge mataguthi gukoma kuria kungi kurakomwo ucagure atongoria makurugamirira maslahi maitu kuu na nigetha matuko maitu mambere makorwo me mega ngai amurathime na mukora muthenya mwega thengi muno makiria he mundu maingi muno tungiaririria tondu gukinya handi to analyze mbeu njithi aya marathurana na aria kora tukani majority tari turi guhoro 6 million voters aria magirwo kwa makiendikithio andu aya mari ciana matiwe post election kuga tugikinya ha tukinyite ri ni maundu mariku magirwo kurwo makiariririo kana makirwo na nuyu ukumuonia njira koguo macio ri to matigira muthenya ucio ungi ni tugakemaria gatho cia mwanya no mariki na kuga ru no nginya tucenjie na te matirenda thuti niguo maroiga ni tondu maundu matiganite maria makoretwo magithie na mbere mugikuyu tene ni acenjanagia nigetha thitwaragwo kamwe gatigare okay no tiguo ndauga mauga nie ni kuga na ni ndakiongerera atogithie na mbere na gugicira maundu maya mothe maratuhutia ithuothe na ihoro wigi uteti itikira kuhingura mato maku utambite gutua cira nigetha tukiurania ciuria umenye turorete na mwena uriku nigetha nengerane mwaro na nigetha tuthie thiini wa ikereka riu ringi reke ngumenyithie uhoro wigi mbeca na ni ngirigana ria 50 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire 7716393 7716393 uyandike kiugo pata utume ciringi 100 wihotanire ngirigana ria 50 paybill number 7716393 account ni marige kiugo pata utume ciringi 100 uhotane ngirigana ria 50 mbeca icio kunengererio ni ngatho ya kuri account ya Nyandarua Wangeci wa KAYU ni okete reke tuigue maria gitureheire thutha wa ihinda riu ni ahuruka oro wega ma riu nani ngithi wihuruka thiko igirira turi ingihurwo no ndinauga ndu thiete no Wangeci wa KAYU ni wendera nengereria mwaro thiini wa ikereka ringi nigetha nake akorwo agigitutereva ngai njega twambe tumurike ucenjania wa mbeca thutha ucio Wangeci atutongie no tugutonga. Thank you.